Yes, this is the real heart. Ira ĩkwa ground twambe tutigane na ĩrĩa twathomithiruo cukuru. Ĩno nĩ heart ya mũndũ mũgima. Yes, parts are as named. Ĩno nĩ part A. Ĩno ĩtĩbo nĩ tondũ mũndũ ũyũ nendete ex wake mũno na agĩtigwo na piece of their heart. Nĩkĩo this is missing, that is part A. Ĩno nĩ part B. Nĩ wĩgaguo gũgĩtuĩkana ngoro nĩ mũthamaki ĩrĩaga kĩrĩa ĩkwenda ĩtũmagĩra part B magegwaya. Aya nĩmo ĩtũmagĩra. Kwĩna rĩngĩ ta part C. Part C nĩ wĩgaguo mũndũ auga ai niĩ ndĩramũrorire ndĩramũmena ona ndiũĩ nĩkĩ nĩ eno gũkũ nĩ kũigagwa rũmena rũigagwo gũkũ na nũrona rũtĩna entry ruma kũu ngoroni karwauma ruona mũndũ ũcio. That is part C. Part D nĩ ĩno nũrona ĩna entry. Ĩno nĩ ya feelings cia wendo. Mwena ũyũ nĩ wa wendo, ũyũ wa hatred. Feelings cia wendo nĩcio ici nũrona ikĩingĩra, ciaingĩra ciakinya gũkũ ciaga mbia ikebe shughuli. Ngoro nĩ ĩremagwa kwenda mũndũ atena mbia ikebe shughuli. Iyo nĩ part D. Kwĩna part E, ĩno ĩkoragwo responsible to give thanks from the bottom of my heart. Ĩno nĩ ya kũbeana thanks kumagia ngoro gĩtina. Iyo nĩ part E. Kwĩna part F. Part F nĩ ĩno. Ĩno tũtũ tũnyamũ ũrona tuirwo aba tũtũ tũkoragwa mũndũ angĩrĩa kĩndũ agĩakiria kĩa ngoro. Tũtũ nĩ tu responsible gũkorwa tũkĩruta kiria kĩa ngoro. To ĩno ona twake tũtigarĩte tũthatũ na ciria cia ngoro ibatie gũkorwa ifote. Ũyũ nĩ mũndũ airaga ngoro mũno. Kwĩna part F, kwĩna part G. Wanegwa mũndũ akiuga ciugo ciĩ ngoroni ciĩ binya mũno kuma kana ũkegwa kaũndũ kau akirĩrĩte ngoroni gũkũ nĩ kugo storeagwa gũkũ nĩ ku mũndũ akoragwa agĩstore maũndũ marĩa me ngoroni ĩkoragwa 240 MBs ũngĩbota gũstore maũndũ ngoroni 240 bau bangĩ marema no ũgũrũkire. Yes, ngoro ebia nogu part G nĩ twarĩkia. That's all. Ngoro ĩkoragwo ebia nogu.